Mwathani arogoco. Shaitani ashindwe. Githomo gitu kia mbere tukuhingura na rwimbo kana tukwambiriria na rwimbo rugendo-ini ruru rwa guthie iguru. Nake agigatua Noa akiuga atiri kana gaka ri nigagatunogora tutigacoka kuruta mawira maritu tiri-ini uria Mwathani arumire. Mwathani mwega, tuoka nyumba ino Mwathani utuhete tuke tukwire ni wega. Ni wega ni muthenya wa umuthi Mwathani utuheire Mwathani tuke tugucokerie ngatho. Aingi marakomire ta ithue mararite wega na makanyua wega. Mwathani makomari matinokira tuoka kuga ni wega Ngai. Mwathani mugi ni twakena Mwathani ona ni guturirikania na rwimbo twatwarana nawe Mwathani wa matuini tutikuona mathina. Twatwarana nawe Mwathani no gutorora na ritho riaku riatha. Twatwarana nawe Mwathani no tukuona gikeno, no tukugia na thayu, no tukuiguira tha niwe Mwathani. Twatwarana nawe mathina mothe ni meguthira. Baba witu niwe Mwathani urauga thiini wa Isaia 3:10 andu aria thingu mature mari athingu, ukauga wi Ngai ni ugatuma magacire. Mwathani watwira atia Mwathani ibuku-ini riaku ria Thaburi 139:7 tukuma waku Mwathani turire ku tukurira ku kungi ni twagutia na twagucokeria ngatho muthamaki witu. Mwathani koro hamwe na ithu tukiambiriria githomo giki aria mokite Mwathani makuanitie mirigo we nowe ungihota kumikua ni tondu wa mikua ni gukwagira. Ni twaguthaitha tuiguire tha Mwathani aria marwarite cemania nao, aria manyihanyiheirwo we wi Ngai, aria marakwenda Mwathani wikuo ni tondu Mwathani maundu mothe mathiaga wega haria Mwathani uri. Ndungata ciaku ciothe iguku marathime
roho muothe moru wa Saitani ũngĩũka kũinterfere na service ĩno nginya ũrĩa kwĩna Holy Communion nĩ twaregana na roho wothe wa ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roho wa Ngai ruta wĩra ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno tũtongorie Mwathani nĩ tondũ Mwathani wĩ Ngai. Kĩambĩrĩria nĩ gĩaku gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro ũtũiguĩra tha na ũtũrathime ndungata ciaku ikĩruta wĩra. Mwathani maruta wĩra waku Mwathani tondũ nĩũmahete hinya. Mahoya macio nĩmo twahoya wega-inĩ waku Ngai nĩ wa mũrugo Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ ithuothe tuge praise and worship. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Nitolee low kidogo. Bwana asifiwe sana. Inua mikono yako na mikono yako ni miwili tafadhali. Moko maku igũrũ ũguo to celebrate Jesus nĩ tondũ wa wega no tugi wake. When the praises goes high, his presence comes. Bwana asifiwe. Na roho wa Mwathani oka, there must be a difference. There must be a change. Bwana asifiwe. Haya tuanze kwa kupiga makofi tunapomsifu Bwana. Hallelujah. Oh ni wega Ngai nĩ tondũ rĩ mwega Ngai. Oh ni wega Ngai nĩ tondũ rĩ mwega Ngai. Oh ni wega Ngai nĩ twaiga ũrogoco nĩ wega Ngai nĩ tondũ wainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe ametenda mema wakuinua ametenda mema ainuliwe alishinda kifo ainuliwe ametenda mema akubasifa ainuliwe ametenda mema ametenda mema ametenda mema Baba pokea sifa. Oh hallelujah. Baba pokea sifa. Oh wega ya mukirogoshi. Hallelujah. Oh wega ya mukirogoshi. Wega ya mukirogoshi. Toka gokwela kanyole mwega toka gokwela ne wagerire gokwela toka gokwela ne wagerire toka gokwela when you want to go toka gokwela ne wagerire toka gokwela kanyole mwega hoga togitero gokwela ne wagerire oh ni onto watani toka gokwela ne wagerire toka gokwela kanyole chakatala gokwela oh toka gokwela wewe movigu toka gokwela ne wagerire toka gokwela Jehova gokwela ne wagerire ni wabalario Ngai wagaisho denawe kwa bararia wabarario Ngai wagaisho de wabara ni wagereire Ngai wagaisho denawe wagereire kumona ugoshi wagereire Ngai wagaisho wagereire togotea Ngai wagaisho denawe twagotea nĩ tondũ wĩ mũthingu twagotea Ngai wagaisho twagotea Ngai wa matu-inĩ nĩ wabaranĩtio Ngai wa matu-inĩ hallelujah wabaranĩtio oh Ngai wa matu-inĩ nĩ wabaranĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ twabaranĩtio chakataranĩtio oh mĩciĩ-inĩ itũ nĩ wabaranĩtio ciana-inĩ itũ nĩ wabaranĩtio Ngai wa matu-inĩ
ne wambara twagotea oh gai wa matuine ne wambara retio ne wambara retio ne wambara retio gai wa matuine ne twagotea ne wambara retio ne wambara retio ne nyone tewe idho molomo nagwine le moana inya nagodhayo kayora goroine dayo agai munene oh ne nyone tewe idho molomo nagwine le moana oh hakuiki nagodhayo kayora goroine dayo agai munene na benamoka Malasia, Majita, Gana Gogowake, Nani Yakakuba, Namoko Kedaya, Kauro Kiawe, Joinewake, Namo the Namoka, Malasia, Majita, Gana Gogowake, Yakakuba, Namoko Kedaya, Kauro Kiawe, Joinewake, Namo the Namoka, Nashoe. Baba onyita gana gwoko gwake Baba akakuwa namoko kedaya na uro keredo inewa Oh sai kai bitogo sai madani waderu made na marietego bate na mwele biti jale vina karari kareire teinesia Wa iguru nyama golo ya guyo eni namwede muno na mesidi nawe na uge wa golo ya guyo nawe dogetigera ena dukamakia nehinya wathi ndukareke igai ritabudaga koigua mathani na bioka mahigia ndigukirite maki mothe eni nagwo wendani ugakira igogona nacio thaiga cia Ngai nawe ndugetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabutha ndũkene goce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ twakinya igũrũ thũmbĩ yo nĩ koma nĩ twagũtĩĩa wagĩrĩire Jehova Duma nawe ndugetigĩre we worship you Lord nĩtwagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki nĩtwakũinamĩra nĩ tondũ wĩ Ngai ndarĩrĩire maru-inĩ mbaru-inĩ maku kĩethayo kĩhĩmbĩria na mwendo waku tigano ndĩnyirie kwambararie tondũ we wĩ Ngai we nĩwe ũhotaga mothe wĩikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene hatũraga arĩa me hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyi yakwa thararie we nĩwe ũhotaga mothe wĩikarĩte Jehova gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga
Kaine no matora mwathani ikatwenyihia tukwambararia bararia uwotaga mothe shekerere bazekatoro babozaya wewe ikarete gete-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki we nĩwe mũhatũri mũthamaki mathĩna-inĩ we nĩwe wambararagia we ũragaga na ũgatũũria muoyo we nĩwe twagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe twambararia mũno Jehova na githĩ tiwe mũtũũria wa mĩoyo itũ we ũĩ mathĩna na ũhinyĩrĩrĩku witũ we nĩwe mũthamaki ũtũtũiria nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ inene Jehova nĩtwakwĩnyihĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩũndũ ũyũ ũrĩ wa kawaida nĩtũkuonete nĩtwĩna hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba, pokea sifa, pokea utukufu Bwana. Wewe Baba unaweza, wewe uliyekufa na ukafufuka, watujua vyema, wajua unyonge wetu, wajua watakatifu na tukuhitaji, wajua kuamuka na kulala kwetu. Wewe wastahili. Father, we give you glory. We give you glory. We love you, Jesus. We love you today. Because there's none like you, our Father. In the name of Jesus, we give you glory. We give you glory. We give you glory. Tunakuabudu Bwana. Pokea sifa zote Bwana kwa uaminifu wako na wema wako. Kanisa, ningetaka tuombe na maandiko ambao yako katika kitabu cha Deuteronomy chapter 4 verse 27 to 31 ambao imekuwa ikituzungumzia asubuhi ya leo ya kwamba tukirejea Bwana na turudi katika njia zake, nazo shida zote ambazo zitatubata tukiomba Bwana atatusikia. Taomba Eroda Karaja tusomee hiyo maandiko ndio tuombe. Mwathani niakamuhuruja ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ kũrĩa andũ anyinyi anyu magatigara. Kũu mũgatungatĩra ngai iria ithondeketwo na moko ma andũ, cia mahiga, mĩtĩ na ngai tucokere. Kũu mũgatungatĩra ngai iria ithondeketwo na moko ma andũ, cia mahiga, mĩtĩ na ngai itangĩhota kuona, kũigua, kwaria na kũnungĩra. No rĩrĩ, mwĩ kũu mũngĩgakaĩra Mwathani Ngai wanyu na mũmũcarie na ngoro yothe na muoyo wothe na wothe rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩngamũigua. Rĩrĩa mũgakorwo mwĩ mathĩna-inĩ na maũndũ macio mothe mamũkorerere rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩmũkaririkana Mwathani mũmwathĩkĩre. Mwathani nĩ Ngai wĩ tha nyingĩ, ndakamũtiganĩria kana amũnine, na ndakamũnyarira. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na maithe manyu. Thank you, Elder. Wapendwa, kama mko na miguu, kama uko na nguvu, naomba usimame. Nimwaigua kiugo ati tũngĩcokerera Ngai nĩegũtũigua. Andũ aitũ, ndĩrenda ũndũ ũmwe twĩke, twĩre Ngai atũrekere maũndũ marĩa mothe twĩkĩte ta kanitha ũmũthĩ. Then after that twĩre Ngai twerekereria moko-inĩ maku, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkũhoya ũmũthĩ ho ũguo. Nake Ngai tondũ atwĩra na kiugo gĩake
niego turuta thina-ini uria turi uguo niguo twetikania ta kanitha. Mwathani ni twathikiriria kiugo giaku na ni twathomera kiugo giaku, na we Ngai nduhenanagia tondu nduri mundu ta andu athi, na watwira riria tugagucokerera nawe Mwathani ni ugatuigua. Riu Jehova mutura muoyo twoka mbere yaku na kuhenjejeka kuingi na kuga nima turiheia, tutiekete uria we wendaga Mwathani, tutithiete na njira ciaku Jehova, tutiguite mugambo waku Mwathani, no muthenya wa umuthi ta kanitha ni twarogama Mwathani kuhera Jehova na kuga nima turiheia, tondu watwira Ngai tugikerira na tucokerere njira ciaku, nawe wi Ngai witha ni ugutuigua. Twarehe maitia maitu, maciana citu, athuri aitu na tumia aitu, bururi witu, makosa yote Bwana yamefanywa. Jehova, tumeibeba siku hii ya leo, twaileta katika msalaba wako. Twajua mahali pale kuko na msamaha, twataka kusamehewa na wewe Bwana. Tumeangalia serikali imekosa, county government imekosa, viongozi tuliochagua wamekosa, lakini Bwana twajua tukiregea kwako Bwana umejawa na huruma, umejawa na huruma yote Bwana. Kule umenena tukakataa kusikia, kule Bwana umezungumza tukaanza kuongea, Bwana twaomba kusamehewa. Ona kiugo giaku Mwathani kiaretie no turoya na tukona tatima Mwathani, twahoya uturekere ta kanitha kuria turegete kurugama wega, ta andu aria honoku aria wagorire na thakame ya muruguo Jesu Kristo, tukarega kurugama wega, tukarega kurugama na uma, ni twahoya kurekerwo. Turekere tu Mwathani ituge iria warugametie thiini wa kanitha waku, ni tondu wa maundu maingi ikirega kurugama Mwathani. Muthenya wa umuthi Jehova ni turenda gugucokerera, ni turenda gucoka njira-ini ciaku, tutingihota Mwathani utatwaranite hamwe na ithui. Tuiguire tha Mwathani, tuiguire tha Baba. You are merciful God. We need your mercy. We need your mercy in our country, Father. We need your mercy. Netukwire muno Mwathani. Oh, ituiguire tha Jehova. Ario na ale aithe witu ni makwire muno. Ciana citu ni ikwire muno. Aciari aitu ni makwire muno Mwathani. Jehova tuiguire tha. Tuiguire tha tu Mwathani. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ndiposa Bwana tunapoenda kukuita siku ya leo na kukuomba Bwana ukaweze kutusikia na ukaweze Bwana kututendea, ukaweze kutoa katika hii shinda Bwana ya ugonjwa wa korona katika nchi yetu, katika jina la Yesu Kristo. Shida ambazo watu wamekumbana nazo, sambeus katika hospitali, za kutokuwa na vitanda vya kutosha katika mahospitali, Bwana tuondolee, tuondolee ili wingu Bwana, ili wingu la kifo Bwana, tuondolee Bwana. Mzigo Bwana tuondolee, twakulilia tu Bwana. Umetuambia tu you are merciful God. Have mercy, have mercy upon your people. Have mercy upon this nation. Have mercy upon our parents. Have mercy upon our wives and children. In Jesus' mighty name. Athuri ni marakurira ni tondu ciana ciao ni ithirite. Atumia ni marakurira Mwathani. We uiyuritwo ni tha Mwathani. Iguruka Baba. Tuiguire tha. Tuererie guoyo uyu niguo tuhote gukugoca, niguo tuhote gukwambararia Mwathani. Have mercy Lord, have mercy Father, have mercy.
upon our nation, O Father. Aujiani mathirire mwathani. Toiguire tha mwathani. O itakanitha wa sociani muthenya wa umuthi. Yoya rito mwathani. Nĩ mathaa maku matukinyĩrĩre Baba. Nĩ mathaa maku matuigũrũkĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We thank you. We worship you, Lord. Father, we glorify you. Wewe ndiye Mungu uliumba na ukuumbwa Bwana. Si umekuwa pamoja na watoto wetu walipoenda shule Bwana? Si umekuwa pamoja nao? Jehova, wale wanafanya mtihani, tuomba ya kwamba utaendelea kuwashikilia. Walio form 4 Bwana, utaendelea kuwashikilia katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ulikuwa mwaminifu wakifungua hata wakati wako nyumbani, Bwana utaendelea kuwa mwaminifu. Mwaka uliopita Bwana, si ugonjwa ulikuja na dunia yote ikastuka, lakini si Bwana ulituficha. Jehova ulituficha hata wakati huu Bwana, tuomba utufiche katika mabawa yako katika jina la Yesu Kristo. Otorea ngũkũ Mwathani, ithaga tũcui twayo, twahoyo tũithe Mwathani. Oi Jehova mũtũũra muoyo, nĩ twaria tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Otorea ibuku rĩa Ayubu rĩtwĩraga that we shall declare a thing and it shall happen in this altar, Father. We stand now to declare that we are not going to die. We are going to live to see your goodness and your mercies in Jesus' mighty name. Athuri matikorera nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ atumia ao. Ciana itikorera nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ aciari ao. Ona aciari matikorera nĩ tondũ wa ciana ciao gũthiĩ. Mwathani, we nĩ wĩkaga. Twana no twĩkĩrĩte manene. Ona rĩu Mwathani, twetĩkania ta kanitha wa sociani nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ manene. Atĩ Mwathani tũgĩgatarwo mũrimũ ũyũ kĩrĩka Mwathani. The number that we were, Jehova, tũgakorwo tũrĩ ona mbeho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We cover ourselves with the precious blood of the Lord. We cover our children, our parents, brothers and sisters, all the members of the church, our children, we cover them with the precious blood of the Lord. We put a mark of the cross, of the victory, that they are victorious in Jesus' mighty name. Father, we thank you. We worship you. As we walk with you, Father, we pray that you protect us and you be with us. In this service today, O Father, how we pray your presence, how we pray that we shall hear from you, how we pray that we shall see you, how we pray, Father, that you shall manifest yourself in Jesus' mighty name. Ndungata yaku muthenya wa umuthi, Jehova mihũthĩre mũthamaki mwega nĩ tondũ wa rũgooci rwaku, na ndungata yothe kũrũgama thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova twahoya ũmĩhũthĩre, na nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Twerekereria moko-inĩ maku Mwathani, upate njia Bwana, tutawale Bwana, tawala katika hili kanisa, tawala mienendo yetu, tawala wanarika wetu wakiwa pale juu, teens wetu watawale, watoto wetu wa Sunday school watawale, tawala jambo lolote. Na sasa Bwana, tunapoenda kula mwili wako na kukunywa damu yako Bwana, twaomba uponyaji wako Bwana, ukapite na ukaponye watu wako katika jina la Yesu Kristo. Shida zote Bwana, kupitia damu yako unatuambia Bwana, ulifuja fuja maugonjwa yote. Shida zote Bwana, fuja katika jina la Yesu Kristo. Tuanjiachilia kwako Bwana, upate kutawala katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba wetu uliye juu mbinguni, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Asante sana. Ni uria Mwathani atumira ndungata iyo. Tugacokerera Mwathani witu na ngoro theru. Matu-ini ni agatoigua na mathina mothe ni magathira. Yoi maandiko macio ero ndaheirwo ate ni Ngai. Tucokererei Mwathani tumwathikire na mathina mothe ni magathira. Tucenjio hanini tu. Tuge Jesu we Mwathani unyendete. Jesu we unyendete. Ni ngurira hariwe. Ni ngurira hariwe ona mathina maingiha no ngurira hariwe ni tondu kuma hau no kwaya itu tugwita matuhe rwimbo rumwe. Rugamai kanitha. Rugamai. Jesu we unyendete kifungo kia mbere na gia keri. Jesu we unyendete. Ni ngurira hariwe. Kana studio ina rwimbo ru. Jesu we unyendete. Ni ngurira hariwe. Pia Notire nacio Kaikore andu a Ngai ni hote ni undu wa thakame ya Jesu Kristo na tuikare thi. Cia turathimo ni kwaya yitu na rwimbo rumwe. Ngai aro murathimo mugiuka. Kanisa tunaimba wimbo kanisa la Bwana limejaa walevi na wanyang'anyi, tuheshimu nyumba ya Bwana. Studio. Alikale Yerusalemu, Yesu kawaambia, nyumba ya baba yangu imefanywa kuwa soko. Alikale Yerusalemu, Yesu kawaambia, nyumba ya baba yangu imefanywa
kanisa ni mchanganyiko, wale wameokoka na wale wenye dhambi. Siku hizi kwa makanisa ni mchanganyiko, wale wameokoka na wale wenye dhambi. Katika makanisa ni mchanganyiko, wale wameokoka na wenye dhambi anatuokoe. Katika makanisa ni mchanganyiko, usinang'ana watu wenye dhambi anatuokoe. Akasema nyumba ya baba yangu kweli siyo ya walevi, wala nyingi wala nyumba la baba yangu. Akasema nyumba ya baba yangu kweli siyo ya walevi, wala nyingi bali ndilo la baba yangu. Ciatũma hũre rũhĩrĩ wega. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩhana ũguo, kũhera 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 kũhera. Wacha tuwapigie makofi tena. Ona kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ gũkũrehe ihinda rĩrĩ, waikara thĩ wega, tũhũrĩre Mwathani nake rũhĩ rwake. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte, Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Nĩ atũigua na nĩ egũtwarana na ithuĩ tondũ twĩ ciana ciake. Cia tũigua maũndũ marĩa mekuo mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩreherwo nĩ Elder Jane. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũhete gũtũrehe nyũmba-inĩ yake. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni we ũkĩte na arĩa othe maratũthikĩrĩria online na mchungaji wito, karibu sana. On behalf of mchungaji wa parish ĩno Mũtungatĩri Mũthũi na chairman wa kanitha ũyũ Joseph Maina Ngũnjiri hamwe na LCC, we want to welcome each one of you and feel at Jesus' feet. Nĩtũkwenda kũria kana nĩ kũrĩ mokĩte mũthenya wa mbere mũtikoretwo mũgĩthoma na ithuĩ na no twende kũmwamũkĩra in a very special way. Na koguo nĩ ngũkũria rũgame we utakoretwo gĩthoma na ithuĩ na nĩ mũthenya waku wa mbere gũka sociani kũrĩa tuaga it's an oasis of love. Yes, kũrĩa andũ ndĩrona harĩa thutha. Our choir, can you help us welcome them? Na kũrĩa angĩ harĩa. Karibuni wageni, Mungu akitubariki, atubariki pamoja nanyi. Wageni, karibuni wageni, atubariki pamoja nanyi. Thank you very much. Negoria mũndũ wothe wĩkĩrĩte mask ũrĩa tagĩrĩire, kindly ũmĩkĩre wega, na hĩndĩ ĩrĩa waga kwĩkĩra wega ũkeyũragia to ũkorwo nĩ niĩ ndĩragiria mũrimũ ũyũ ũhonwo. Let us be each other's keeper in Jesus' name. Districts iria ciracemania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Savannah, Shalom, Kĩbagare na Kĩbagare mũkaririkanio mũthenya wanyu wa Harvest Day nĩ wa Sunday, koguo nĩ wega kũhoera mũthenya ũcio ona kũrehe indo iria mwĩranĩire ta ngurubu na mwĩrĩire Ngai. Busara nĩ ramitio mũthĩ na Thawabu, Upendo na Mwangaza. Na Mwangaza mũkaririkanio nĩ Elder atĩ nĩ mũgũcemania ũmũthĩ at the youth hall after the service. Districts ici ithatũ ũmũthĩ ti mũthenya wa fellowship, no elders nĩ requested mũcemanie after the service. That is Central District, Bahati na mũkorio Bahati mũcemanie harĩa corner ya Church School. Greenfield members na makorio macemanie harĩa shade-inĩ ĩrĩa na nĩgetha kwarĩrĩrio maũndũ marĩho marandid kwa addresswo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa Holy Communion
na koguo nĩ tũrorio o mũndũ rita rĩake athagathage ngoro yake na nĩgetha tũgĩoka metha-inĩ ya Ngai tũgĩe na ũhoro wa kũgĩa na ngwatanĩro ya gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani. Mũthenya wa mweri 4 April nĩ tũkagĩa na mũthenya wa gũcokia ngatho na mũthenya wa Worship Sunday. Koguo nĩ tũkwenda tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ gũgakorwo na worship ĩrĩa ĩtagwo kĩmũrutio. Mwathani arogocwo. Koguo twĩharĩrĩrie, twĩna ndungata cia Ngai igoka na nĩgetha mũthenya ũyũ naguo gatuĩka wa kwagĩrĩra. Nĩ tũthiĩte na mbere wega ũhoro wa kũruta mbeca cia generator, na mweri ũyũ mũico-inĩ nĩrĩo deadline ya andũ arĩa othe maheanĩte pledges, na tũkamũhoya mũgakinyanĩria pledges icio na tũgathiĩ tũgĩcokagia ngatho nĩ tondũ wa we na niĩ tũrutĩte na we ũreharĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũgĩe generator na nĩgetha kĩoneki gĩkĩ gĩtuĩke ga gũkinyanĩra tume hau nĩgetha tũthiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ na Mwathani atũrathime. From the woman's desk, mũthenya wa mahoya nĩ wa Monday, mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanĩria na nĩguo tugaga tũkaga ithuothe to we mũtumia wa guild, nĩwe mũtumia wothe ũrenda gũthoma na nĩgetha mĩciĩ itũ ona mawĩra-inĩ witũ maitũ maũndũ mothe magĩrĩre. Mathaa ma gũcemania nĩ thaa 11. From the PCMF desk, nao nĩ maroiga macemanagie mũthenya wa rũciũ Monday, nao nĩ makoretwo na ithomo na nĩ marakũria we ũtarĩ woka kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩa Men Fellowship ona ũhoro wa kũmajoin. Angĩkorwo ndũkwenda na kũmajoin-rĩ, ũke ũthikĩrĩrie kĩrĩa kĩrathomithio na nĩgetha mĩciĩ itũ na bũrũri witũ wĩikare wega. From Christian Education Desk, nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩmũcokagĩria ngatho na tũkĩmũhoyaga tũthiĩ na mbere na kũhoera ciana iria cireka igeranio na tũkoria aciari othe kana mwana ũĩ gĩikaro gĩkĩ na ndarĩ kuo mũthenya wa Sunday, mũthenya wa mahoya, ũtakuire success card yake, kindly athiĩ desk-inĩ ĩrĩ haha tent-inĩ na nĩgetha agĩre success card yake harĩ na andũ 10 matagĩrire. From the children ministry nĩ kwĩna mũcemanio mũthenya wa ũmũthĩ naguo ũyũ ũracemanio nĩ officials 5 na patrons ao a church school na boys and girls brigade. Ũmwe witũ Gladys Jerry kuma Komarok district nĩ atigĩtwo nĩ mother in love na koguo ta kanitha tũkahoya tũthiĩ na mbere kũhoera family ĩno ĩgĩe na hinya, na mũthenya wa Wednesday nĩrĩo LCC group yothe ĩgatũngana gũkũ on behalf of the rest of us na nĩgetha tũgĩe na mũthenya wa macakaya. Itangatho rĩa ũhiki. Tunatangaza ya kwamba Bwana Gabriel Githura Kariuki, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Umoja, parokia ya Umoja, ambaye anaishi imara daima, ana kusudi la kufunga ndoa na binti Joki Wajao, mshirika wa kanisa la P.C.E.A Tasia, parokia ya Sosiani, ambaye anaishi Komarok. Kama kuna mtu yeyote ambaye angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 27 saa 4 katika kanisa la P.C.E.A Tasia. Ni mimi wenu Reverend David Muthoi. Gerekia kwaya yatũinĩra na yatwĩra nyũmba-inĩ ya baba kũiyũrĩte ũrevi ona ũremi maheni na rũmena, na koguo nĩ hakuwe na hakwaniĩ kwĩyũria kana nĩ ngumo rĩu-inĩ ũyũ. Ngai atũrathime. Thank you. Njĩtagwo Jane Mwangi, ndĩ mũhonoku. Cia tũmũ appreciate na rũhĩ rwega ona thauti yo memũiguĩte mwĩrĩgĩte kũmĩigua rĩ ĩgĩtũtangathĩra. Tũmũcokerere kangĩ kanini. Wega mũno, Ngai akũrathime na ũkage maingĩ. Acia rĩu tũrie ciana iria igũkũ, watoto wenye wako hapa wakiwa huko juu wanaweza simama juu, wenye wako hapa na wazazi wenye wako na watoto wadogo, ciana iria nyinyi kuĩtwo kana ikuo
no ciuke mutungatiri nawe umaririkane. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is ndeterera ciana nyone ikirugama na iria inyitetwo kana igioka nigetha na ithuĩ tũrũgame. Acha me igũrũ no maikare o hau. Can I have some few representatives here? That the Lord has made, we will rejoice and be glad in it, and be glad. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Kanitha tũrũgame na igũrũ tũhoere ciana. Na tutanahoya nĩ wega tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe. Na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe. Waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu. Akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe witũ mwene hinya wothe. Noke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Naguo kanitha mũtheru mũgathoriko. Amen, amen. Na nĩ wega tũrutage twana twitũ kugaga wĩtĩkio tũtũ tũnini. Tũona tũtũrorete o ũguo. Aciari tũtigeterere mwarimũ wa thandi eke ũguo ĩtiguo. Nĩ wega kũruta kana gaku wĩtĩkio. Kei tũhoe. Mwathani mwene hinya wothe nĩ tũragũtĩĩa mahinda maya nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ wa gũka gũkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete ciana. Ithuĩ ta kanitha, ta aciari na society twamamũkĩra na ngatho nĩ tondũ nĩ iheo cia goro iria ũtũhete Mwathani mwega. Mahoya maitũ Mwathani mahinda maya nĩ atĩ ithe witũ thiĩ na mbere na gwĩka ciana citũ wega, gũcirathima. Na tũrĩa wanacimenyerera hau mbere Mwathani twakũhoya na rĩu Mwathani ũkĩrĩrĩrie kũmeka wega. Mateithie mũno Mwathani gũkũra thĩinĩ waku, magwĩtigĩrĩte na magĩkũmenyaga makĩria. Na ithuĩ andũ arĩa Mwathani tũrĩ agima ũtũteithie gũtuĩka mũfano mwega kũrĩ ciana citũ, nĩgetha matũrora makeruta na ithuĩ. Kũrĩa Mwathani tũngĩkorwo tumĩte Mwathani njĩra-inĩ cia kũruta ciana citũ tũtekũmenya, twakũhoya Mwathani ũrotũteithie o mũndũ hake. Ta kanitha twakũhoya ũtũhe mũrigo mũnene, ona ũtũhe indo, ũtũhe arimũ aingĩ Mwathani mwega na mena ngoro njega ya kũruta ciana ici ũhoro waku nĩgetha ikũre ciĩ thĩinĩ waku. Kũrĩa ciana ici Mwathani ciumĩte, twahoya thayũ waku na gĩkeno gĩaku na indo cia kũmarera irogĩa kuo nĩgetha makũre na njĩra njega. Nĩ tũĩ Mwathani gwĩ ciana ingĩ itoĩ nyũmba yaku, o kũrĩa marĩ twakũhoya ũromakinyĩria ũtugi waku, no matũmĩre mũraika wa kũmatwara nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Gwĩ ciana ingĩ Mwathani ciĩ mathĩna-inĩ matiganĩte, kũngĩ kũrahũtwo Mwathani mwega, mĩrimũ-inĩ Mwathani Jehova twĩna ciana nyingĩ irwarĩte, no nĩ tũkwenda gũkũhoya ciana iria ciothe ciĩ hatĩka-inĩ. Na tondũ Mwathani nĩ ũĩ wega Mwathani ithe witũ ciana itikoragwo na hinya o wa gwĩka ũndũ o wothe Mwathani, maroragĩrĩria ithuĩ tũmateithie. Twakũhoya ũrotũhe mũrigo ta kanitha nĩgetha tũhote gũkinyia ũteithio wa witũ Mwathani gwĩ ciana icio. Tũrathime Mwathani no twĩke wega na arĩa mangĩkorwo magwetereire nĩ tondũ wa iheo cia mwana Mwathani mwega na ciana. Twakũhoya Mwathani ũromakinyĩria ũtugi waku ũrĩa ũheaga andũ Mwathani ithe witũ. Twakũhoya Mwathani arĩa mangĩkorwo magĩtĩirwo hinya nĩ ciana ciao nĩ tondũ nĩ ireka maũndũ matagĩrĩire Mwathani marĩa matamarutĩte. Twakũhoya Mwathani rũcinĩ rwega ũrotũiguĩra tha, na ũririkane bamĩrĩ ici iracaya nĩ tondũ wa ciana iria ũmahete. Twakũhoya Mwathani ũrotwĩka wega no tũkinyĩrie ũtugi waku, nacio ciana citũ twacihitha harĩa Shaitani atangĩciona, nĩgetha ikiumagara na igĩcoka ikoragwo irathimĩtwo nĩwe.
ikarania na ciana citũ nĩ twagũthaitha mũno makĩria na ithuĩ twakũhoya tũteithie kũmarera na kũmaruta Mwathani maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen. Mũrathimwo mũno. Thengio mtungatĩri, hau tũkinyĩte tũkuga Mwathani nĩ mwega, nĩ gũtũra e mwega. Ihinda rĩrĩ Elder Martin ũke nĩguo tũrehere Mwathani indo iria tũhete. Wega kiongozi kanisa, Bwana asifiwe. Nĩ kahinda twaheo ga kũgoca Mwathani kũgerera indo iria tũhete, na mahinda ma ndenda kũria ũrĩa wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 etĩkĩre arũgame, na niĩ njĩte mũtungatĩri nĩguo atũige mahoya-inĩ. Tithers, tafadhali tusimame. Yes, tusimame. Mchungaji karibu. Asante. Thank you. Rekei tuhoe na tucokie ngatho. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũheaga indo nyingĩ, na imwe cia iria Mwathani ũtũheaga nĩ mbeca, na indo ingĩ Mwathani ũtũhete in material form, nĩgetha ithe witũ tũcihũthagĩre twĩ gũkũ thĩ na tũgakena. Na rĩu Mwathani kwĩna amwe aitũ moete gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmahete ithe witũ, nĩ tondũ nĩ twathĩte ũguo atĩ tũkareha gĩcunjĩ gĩa 10, na ithe witũ makaigua ngoro ciao ciĩ convinced kũrehe gĩcunjĩ. Tũkwenda Mwathani gũkĩamũkĩra na ngatho ta kanitha, nĩgetha Mwathani kĩrutio wĩra ũrĩa wa ũtungata wa nyũmba ĩno yaku Jehova mwega. Nao Mwathani twamarĩria kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha, gĩtwarane nao Mwathani mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, mĩgũnda-inĩ yao na kũrĩa kũngĩ wothe marutaga indo ciao, nĩgetha Mwathani ithe witũ ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte atĩ nĩ ũrĩtũrathimaga Mwathani no tũthingĩre marima, ũromathingira Mwathani kĩrĩa gĩothe kĩngĩruta indo iria ũmũhete Mwathani na njĩra ĩtagĩrĩire. Twakũhoya Mwathani irathimo ciaku iro matũra maumĩte thutha hĩndĩ ciothe, wega na ũtugi waku matũre maũrahaga hĩndĩ ciothe. Nĩ thengio Ngai tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, twamaiga moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha ũmatongoragie hĩndĩ ciothe. Nacio indo icio Mwathani tũkũhoya Mwathani ũreke irute wĩra ũrĩa Mwathani ciagĩrĩirwo nĩ kũruta cioka moko-inĩ maitũ. Mahoya maitũ ma wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tulete mbele. Sawa deacons. Na tũgũthiĩ ũũ, tũkuoya mũhothi wa kawaida. Twarĩkia kuoya mũhothi wa kawaida nĩ tũkuoya mbeca cia generator. Twarĩkia kuoya mbeca cia generator nĩ tũkwamũkĩra mbeca cia district ya Tumaini. Ũmũthĩ mena mũthenya wa harvest na koguo nĩo mekũrĩkia. Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ, ũtũũraga Gologotha andũ akĩmone, mũgambo wake nĩ wone. Kũrĩ we, tha cia Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ, ũtũũraga Gologotha andũ akĩmone, mũgambo wake naguo rĩu nĩ kwanĩrĩra, ũkeraga andũ othe macoke kũrĩ we. Ũrehete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena,
Nucio mogio getiga yo medani Agena daya ke kiara taka taka ide Ngona ganga mekete makadilika Makera era metino na rigo Nucio mogio getiga yo medani Agena daya ke kiara taka taka ide Ngona ganga mekete makadilika Makera era metino na rigo
hau na wina mbeca ya generator nĩ kahinda gaku rĩu. No wende kũrũgama na ũtungata wa generator, please is your time. Thank you. Good. Thank you. Thank you. Yes, chairman aloiga muthenya wa Sunday niyo deadline. Kuko ikono wa pledgete reke tumenye ate tukarikia kuria Sunday. Kaida kadenda kuhe district ya Tumaini matongoretio ni elder umuthi ni muthenya wa harvest moka na iguo twamukire kiria marehete. Elder karibu. Tumaini. Kwa itwale laini haha to save time maida timega. Na mwaruta mutigo ikara thi mukurugama haha mbere tuhoerwa ni mutungatiri. Thank you, Elder. Thank you. Thank you, Mr. Wajohi. Thank you, Emre. Barikiweni sana. Thank you. Amen. Thank you. Sawa. Deacons, wale tulikuwa kazi tukuja hapa mbele, mchungaji atatufungia hao yote na maombi. Mchungaji uko hoe na district na ya Tumaini. Ndo Tumaini muriega. Mwathani agocwo. Engio ni kwirutaniria kurehe magetha. Hei tuhoe. Kanitha ni turugame. Mwathani ni twagutia muno makiria ni tondu wa district ya Tumaini. Thengi Mwathani ni tondu ni umatugite na indo nyingi na imwe ciacio Mwathani magakurehera nyumba-ini yaku cie matega. Twaciamukira na ngatho na twakuhoya Mwathani tori utwirire ati ni uri turathimaga Mwathani. Na ithe witu tondu maheanite na ngoro ikenete twakuhoya kirathimo giaku kire gitaumagwo thutha ni kieha giture hamwe nao Mwathani mawira-ini mao Jehova mwega. Ona kuria guothe Mwathani marutaga indo ciao aria maheagwo ni ciana Mwathani twaharie kirathimo kiu kiromakinyira ni undu wa ugoci na riri wa ritwa riaku. Marathimio mundu hake na mangikorwo me mahoya marugamitie mbere yaku Mwathani twakuhoya uromakinyirie tondu wa tha ciaku Mwathani mwega. Giko giki meka, we ask of you Lord that you may honor it ni tondu wa tha ciaku thiini wa Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tukae chini. Thegio Elder Martin ni gututwarithia wega na gutubanga wega. Ngai akurathime na gwike wega ihinda riri. Acia tuigue kiugo kia Mwathani through guthomero mathoma maitu meri. Ithoma ria mbere umburia maundu ma matuko ma tene ni 13:24. Tuguthomero ni wa senior elder witu Elder Juguna. Ithomo ria keri hado hakuika interruption tuguthomero ni chairman witu atumo 16 ikorwo ithomo ria keri to ni twandika. Ngai akurathime ugituthomera, Ngai akurathime inyuothe mugituthomera ntugithikiriria. Tuguthi na mbere na guthoma nie ngumuthomera njitagwo John Juguna na Jesu Kristo ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Otoguo mwerwo ithoma ria mbere rauma maundu ma matuko ma tene wa keri hau 20 twambie 13 nginya 24 na ni ngwanjia guthoma. Nao Ajuda othe magikirugama mbere ya Jehova
me hamwe na twana twao tũrĩa tũnini na atumia ao ona ciana ciao iria ingĩ. Na hĩndĩ o ĩyo rĩ, roho wa Jehova agĩikũrũka Jehazeli mũrũ wa Zekaria wa Benai wa Jeeli wa Matania mũrabii wa ariũ a Asafu, agĩkĩgĩa nake arĩ o kũu kĩũngano-inĩ kĩu. Nake Jehazeli ũcio akiuga ũũ: atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ othe a Juda, ona inyuĩ mũtũũraga Jerusalemu, ona mũthamaki ũyũ Jehoshafatu, ta thikĩrĩriai. Jehova aramwĩra ũũ: tigai gwĩtigĩra ona kana mũmake nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩ ũũ, nĩ gũkorwo mbaara ĩno ti inyuĩ mũkũrũa, no nĩ Ngai. Rũciũ rokai gũikũrũka mũkahũrane nakĩo. Na atĩrĩrĩ, kĩrambatĩra njĩra ya ihaicĩro-inĩ rĩa Zizu, na nĩ mũgakĩona mũthia-inĩ wa gũtambia kĩrĩa kĩng'etheire werũ-inĩ wa Jeuri. Ningĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ a Juda na andũ a Jerusalemu, mũtikagĩe na bata wa kũrũa mbaara ĩno, nĩ gũkorwo mũgaikara oro ũguo mwĩnunĩtie muone ũrĩa Jehova ekũmwĩkĩra. Tigai gwĩtigĩra ona kana mũmake, rũciũ rokai gũthiĩ kũhũrana nao, nĩ gũkorwo Jehova hamwe na inyuĩ. Nake Jehoshafatu akĩinamia mũtwe agĩturumithia ũthiũ thĩ, nao a Juda ona andũ arĩa matũũraga Jerusalemu makĩgũithia thĩ mbere ya Jehova, makĩmũhoya mainamĩrĩire. Nao Alawii, o arĩa a ciana cia Akohathu ona ciana cia Akora, makĩrũgama nĩguo magoce Jehova, Ngai wa Isiraeli, mainamĩrĩirie na manĩrĩirie na mũgambo mũnene mũno. Nao magĩkora gũkĩra makĩroka gũkĩra rũciinĩ tene, makiumagara magĩthiĩ werũ-inĩ wa Tekoi. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa magwatire gũthiĩ na mbere, Jehoshafatu akĩrũgama akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ a Juda, ona inyuĩ arĩa mũtũũraga Jerusalemu, ĩtĩkiai Jehova wanyu na nĩ mũgũtũũra mwĩhandĩte. Ningĩ ĩtĩkiai anabii ake na nĩ mũgũtũũra mũgacĩire. Na rĩrĩ, arĩkia gũtaarana na andũ rĩ, agĩcoka agĩthuura andũ amwe a kũinĩra Jehova nyĩmbo na kũmũgaatha megemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru, nĩguo matongorie athigari a ita, makiugaga atĩrĩ, gaathai Jehova nĩ ũndũ tha ciake itũũraga tene na tene. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maambĩrĩirie kũina ona kũgaatha Ngai rĩ, Jehova akĩiga andũ a gũikara mbere ya ciana icio cia Amoni na cia Moabi, ona acio matũũraga kĩrĩma gĩa Sieru, arĩa mokĩte kũhũrana na Juda, nao magĩtoorio, nĩ gũkorwo ciana cia Amoni na cia Moabi nĩ ciarahũkire nĩguo
igokĩrĩre andũ arĩa matũũraga Seule nĩgetha imorage imanine o kũmanina biũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciarĩkirie kũina, andũ acio matũũraga Seuli ikĩgwata kũninana cio nyene, o mũndũ akĩũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ajuda makinyire handũ harĩa hakĩtwo mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ ya athigari, o kũu werũ-inĩ, magĩcũthĩrĩria kĩrĩndĩ kĩu kĩa andũ, makĩona atĩ no ciimba theri iguĩte thĩ, na gũtiarĩ mũndũ ona ũmwe wahonokete. Mwathani agocwo. Icio nĩcio ciugo ciake, na rĩĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Ithomo nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrona kuma ibuku rĩa Atũmwo. Ibuku rĩa Atũmwo 13 kuma 16 nginya 26, na nĩngũmũthomera nĩ Joseph Ngojine Maina. Christ nĩ mũhonokia wakwa. Atũmwo 13 kuma mũhari wa 13 kinya 26. Acts chapter 16 verse 16 to 26. Na ngũria tũthome. Na gũgĩkinya atĩrĩ rĩrĩa twarĩ njĩra tũgĩthiĩ handũ harĩa hahoyagĩrwo, tũgĩtũngana na mũirĩtu ũmwe warĩ na roho wa kũragũra, nake nĩonagĩra andũ arĩa ene we umithio mũnene nĩ ũndũ wa kũragũra. Nake agĩtũrũmĩrĩra tũrĩ na Paulo, akĩnagĩrĩra akoiga atĩrĩ, andũ aya nĩ ngombo cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩmekũmũhunjĩria ũhoro wa njĩra ya kũhonokio. Na agĩikara matukũ maingĩ agĩkaga ũguo. Nowe Paulo akĩya kũigua kĩeha mũno, agĩkĩhũgũkĩra roho ũcio, akĩwĩra atĩrĩ, ndagwatha na rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ ume thĩinĩ wake. Naguo ũkĩmuma oro thaa ĩyo. No rĩrĩa ene mũirĩtu ũcio monire atĩ kĩrĩgĩrĩro kĩao gĩa kuona umithio nĩkĩũrĩte-rĩ, makĩnyita Paulo na Sila, makĩmagucũrũria, makĩmahira kĩng'ang'a-inĩ kũrĩ aathani. Na marĩkia kũmatwara harĩ aciri, makiuga atĩrĩ, andũ aya nĩ Ayahudi, na nĩ kũnyarira manyariraga itũũra ritũ mũno, makarutanaga mũtugo ĩrĩa ũtarĩ na rũtha gwĩtĩkĩra ona kana tũmĩkage tũrĩ a Roma. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmokĩrĩra kĩmeke ũũru, nao aciri makĩmaruta nguo ciao na hinya, magĩcitehorangaga, magĩathana atĩ mahũrwo na thanju. Na marĩkia kũmahũrithia mĩtũnda mĩingĩ, makĩmaikia korokoro-inĩ, magĩatha mũnene wa korokoro atĩ amaikarie wega matikore. Nake mũnene ũcio arĩkia gwathwo ũguo, akĩmatonyia kanyũmba ga korokoro karĩa ga thĩinĩ, agĩcoka akĩmoherera ndungu magũrũ. No rĩrĩ, ta ũtukũ gatagatĩ, Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai, makĩmũinagĩra nyĩmbo, nao andũ arĩa angĩ mohetwo makamathikagĩrĩria. Verse 26 nĩ wa mũico. Na kahinda o kau hakĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩnyenyeka
o gĩtina-inĩ kĩayo, nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, nayo mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Rĩu nĩ rĩithoma rĩa Mwathani. Mwathani arathime kiugo yake. Amen. Na rĩo rĩtwa rĩake itheru rĩgocagwo tene na tene. Ũtũthomera wega ũguo mũrĩ erĩ, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega Gĩkũyũ kĩega. Rĩu tũkũrũgama nĩguo tũigue ndũmĩrĩri o mothe tondũ nĩ yaku na yakwa ĩrĩa tũmĩrwo nĩ mũtungatĩri twarĩ nake gũkũ 2018 na rĩu oke atwĩre hĩndĩ ĩyo kwanja rĩu hĩndĩ athiaga nginya kũrutĩrwo wĩra kũhingĩra kabisa kanitha, rĩu nĩ hĩndĩ egũtwĩra tondũ twamwĩrĩte nĩ egũcoka, rĩu nĩ oka atwĩre Mwathani amũtũmĩre atĩa nĩguo tũigue kiugo kĩa Mwathani. Rũgamai tũkũina rwĩmbo rwa kũigua kiugo kĩa Mwathani tũngĩmenyana na Jesu. Thikĩrĩrie maũndũ marĩa mothe megũkaga nĩ ũhoro wa kũhera, rĩu tũngĩmenyana na Jesu. Rwĩmbo nĩ ruo rũu, tũharĩrie ngoro citũ, tũrathimwo nĩ Mwathani. Mwathani nĩ tũgũgũtĩĩa mũno makĩria nĩ tondũ nĩ watũhe mweke ũngĩ nĩgetha ũtwarĩrie na ũtũrute. Twahoya Mwathani ũtwarĩrie na ũtũteithie gũgũthikĩrĩria. Ona niĩ ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe nĩgetha Mwathani njĩre andũ aku o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire. Thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya nĩtwacokia ngatho. Amen. Tũikare ithĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Are mwikore iguru nĩ mũranyona wega. Ngai amũrathime. Nyambĩrĩre na kuga njĩtagwo Wanjikũ Jecinta wa Kĩũgĩ, na ndĩ mũhonoku nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ tondũ nĩ anjiguĩrĩire tha na akĩhonokia, na angĩkorwo hena ũndũ ndaraga wĩ wa baida mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ gũtwarwo kanitha-inĩ na ngĩmenyana na Mwathani na ngĩkũra ndĩ thĩinĩ wake. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte mũtũrĩre wakwa ũgĩe tofauti nyene mũno ndanerorera niĩ na atumia a rika rĩakwa. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia, and I always count it a joy atĩ Ngai nĩ aheire mweke wa kũmenyana nake ndĩ mũnini, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩkene hĩndĩ ciothe. Ndĩ mwega ndĩna thayũ, toguo twerwo nĩ mũtongoria wa gĩthomo ndirĩ mũgeni mũno gũkũ, nĩ tondũ 2019 nĩ ndarĩ gũkũ hĩndĩ ndarĩ student minister kũrĩa Rwai West, na ngĩũka gũkũ na tũgĩciana inyuĩ, na rĩu mũtirakĩona no ngĩkinyũka ngĩtie makinya. Ngai nĩ mwega. Kwa mahinda maya ndiratungata ndĩ kũrĩa Kenyatta thibitarĩ, na Ngai nĩ akoretwo mwega ndĩ irũngo-inĩ rĩa chaplain, na nĩ nyonete wega no tugi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mũtumia, not by physics, na kũhika. Ndĩ mũtumia na mũthuri wakwa etagwo Kĩũgĩ, na nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ, amwe mahota gũkorwo mamũĩ, na nĩ tũgocaga Ngai nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke wa kũmũtungata twĩ hamwe. Mwathani agocwo. Ndamwĩrire hĩndĩ ndarĩ gũkũ nĩ tũrĩ kana kamwe ga kĩama,
no gatukenagia na no turagithie tukirutanagĩria twĩ ta aciari gukarera nyũmba-inĩ ya Mwathani tondu na ithuĩ nĩ twarerirwo. Mwathani agocwo. No tutihingĩte Ngai angĩaria ũndũ ũngĩ, tuikaire tumwetereire. Mwathani agocwo. Hau nĩkĩ mũtaruga amen wega? Amen. Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ atuheire mũthenya ũyũ nĩgetha tũke tũcie kiugo kĩa Ngai, na ndĩrona mathaa maitũ to mega mũno no nĩ mega, na nĩ ngũhoya Ngai atũtware ikinya gwa ikinya nĩgetha tũhote gũthoma twĩ hamwe. Nĩ ngũkĩte na nko yakwa na nĩ nguonete arũgamĩte haha. Nko no ũrũgame go nĩgetha mamenye ndinoka ndĩ nyiki, mũngĩrehe thĩna. Nĩ muona ndĩ mũrangĩre tiguo. Thank you Anko nĩ tondũ wa kũndehe. Ngũthikagĩrĩria Roho akĩnjarĩria hĩndĩ ĩrĩa tũkũgĩa na ihinda rĩa kwĩrira na kũrora mĩtũrĩre itũ na tũkona twĩ ihinda-inĩ iritũ mũno. Na nĩrenda kwĩhoka ithuothe mũndũ hake tũngĩrwo tũnehoka full scarf ona thaa ici twandĩke mahinda-inĩ marĩa tũrĩ twĩ mahinda-inĩ mena guoya mũno, mahinda-inĩ mena ũgwati. Na nĩ ngũiguaga twĩ roho-inĩ atĩ Ngai nĩ aratũringĩrĩria atĩ tũngĩrira na tũmũcokerere atũhoneria bũrũri witũ. Mwathani agocwo. No nĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, kwĩrira nĩ kĩ? Nĩ ngwĩyũragia ndĩ tondũ rĩmwe nĩ twaragia ũhoro wa kwĩrira. Andũ aya mekaga maũndũ maya maratũmakia ũrĩ nĩ ha? Andũ aya mekaga maũndũ maya mena guoya ũrĩ nĩ ha? Akorwo ti niĩ nawe ithuĩ tũkaga kanitha-inĩ gũkũ. Na angĩkorwo tũtiĩkaga maũndũ mau rĩ, Mũthũngũ oigire atĩrĩrĩ, thĩna ndũthũkagio nĩ andũ arĩa mekaga maũndũ moru, ĩthũkagio nĩ ithuĩ honoku tũtaragia maũndũ moru magĩkĩkwa. Koguo angĩkorwo he mehia tũgũbatara kwĩrira, nĩ makwĩroragĩra maũndũ magĩthiĩ ũru na tũtirĩ ũndũ tugaga. In the name ya kũhinga mũtũrĩre witũ tondũ nĩ tũmĩhingĩte, tũtingĩenda comfort zone citũ ciumbuthũrwo. Twendaga gũikara twĩhithĩte hau kĩhinga-inĩ we tũrĩ ahonoku. Ona ciana citũ cianyua njohi twamathomithia semina ũmwe mwaka tũkaiganĩra. Moka atano tũkauga acio angĩ matinoka, cio ti wĩra witũ wa kũmagĩra. Mũrona ciana citũ inyuire njohi? Nĩ mũrona? Nĩ no maũndũ ndĩrageria gwĩciria marĩa Ngai akũndeithagia. Nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩtũthũkĩirie bũrũri? Nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrwarĩtie bũrũri witũ? Njohi rĩu ĩranyuo wega nĩ twana twa airĩtu na twanake na athuri na atumia nginya aya me gũkũ maikarĩte gũkũ. Wathiĩ mĩciĩ-inĩ itũ, ndĩmwĩrire wĩra wakwa nĩ chaplain, na wĩra wakwa wa chaplain ndutaga wĩra no njikare mathaa merĩ ngũthikĩrĩirie njarie ndagĩka 20 harĩ mathaa mau merĩ. Koguo maũndũ maya mothe ndĩraria nĩ marĩa Ngai agũthiaga akĩhirimiza tondũ nĩ ndĩmaiguĩte. Wathiĩ mĩciĩ-inĩ itũ maũndũ marĩa mekuo nginya mũndũ arathikĩrĩria karigwo thĩna witũ nĩ kĩ? Is it westernization? Nĩ ũkristiano ũthirĩte kana thĩna wĩha? No ithuĩ andũ arĩa honoku, ithuĩ twĩna guide ya kũrũmĩrĩra manyuo, tũmĩigaga kando nĩgetha comfort citũ cikare wega. Niĩ mathĩna marĩa thikĩrĩirie ma mĩciĩ, Ngai arotũteithia mũno ithuĩ ahonoku, na ithuĩ tũkaga kanitha-inĩ. Tondũ gũkũ nokuo kwĩna atumia matangĩrĩka ũrĩa mũthuri akugĩte. Gũkũ kwĩna athuri matangĩthikĩrĩria atumia ũrĩa maraiga. Gũkũ kwĩna aciari matangĩ-sacrifice mĩtũrĩre-inĩ yao marera ciana ciao wega. Nĩ mũtirakĩona ũrĩa atumia aya nini tũrehumba? Mũratuona? Wĩna mwarĩguo hau ekĩrĩte wega gũgũkĩra. Na wathuri no mũrakĩmenya twana twitũ twatũhĩ tũgũtinda gũkũ tũkĩina ciana citũ boy child, and yet we are not doing anything. Mwathani agocwo.
ndambia na noti njuru no ni kuigua ngoro yakwe kiuria ati mathina maya maratuikarira o ri a Kristiano ni ki twikite tungitue kuhera mehia twahera makwaga gwika ona tukionaga ni kwagiriire twike guo Ngai arotuteithia muno kuhota kumenya wehega ni ki twagiriirwo ni gwika na ngwiciria hindi ngi ndari guku ndamwirire ni am a practical theologian maundu ma iguru ni namagwo ni kumaria muno ona ti mahinda maingi thoma buku ya kuguririo tiga haria haugaga ati we wi muhio na wi muhoro hau hangi kungi ndiendaga muno tondu Ngai ni andeithitie gwiciria what can we do nigetha uthamaki wa iguru uria kuria iguru ri uke guku thi tarorai muone turareherwo maundu ma mirimo na hindi ria guoka nginya uteithio mundu akoya wothe agekira mondo ari agenda yake ibe riria andu aria marakua ona guku kanitha-ini no guo kuhana kwina andu megwatagira makegwatira matingireka andu aria angi moneka mweke na ndiraria uhoro wa finances tu we ni uwi ati ona guku kanitha-ini kuria tungirera andu in every manner nikuo twagaga thayo uria munene tugaikaraga andu ta mena thiri nirona mundu ikarite handu ena thiri wa mundu nimuona wala mundu ikaraga ena guoya kuri andu moka kanitha-ini handu haoke na ningwenda kumuhoera aikorwo we ukaga guku kanitha-ini no koragia kariuma kari thirori kari thirari gaka kanitha nyinuke tondu guku wagiriirwo ni gukaga ukaiguaga guku ni kwa baba wanyu na nikio waigua andu makinjoku makauga gutire mundu witaga Ngai guka ithuothe tuoka guku o andu aria mendagiria andu guoya nyumba-ini ya Ngai kana ni ithuo atungatiri kana ni athuri a kanitha kana ni we dikoni ndukareka andu mahuhie district ni kumathomera tu 50 turia mahothire na ndunamenya na hakorwo mari arathimitwo gukira ngiri iria urutire ndenda kwaria uhoro wake as a church. If we have to change the society, we have to start with ourselves. Mehia maya Ngai aratuhimizai ka Ngai atuonete atia Ngai arotuteithia nie nawe tugie na ihinda ria gwiciria nie niki njikaga atumia ngiru ndimuriega ndimwiraga inye ni hinya wa bururi uyu angikorwo he andu me hinya thi no ni atumia athuri ni moyo uguo ni murona tumunyalirite kwa mahinda maya niki athuri mutaraiga kuma twagira kahinya tutirekaga muhuhie ni aria tuigua riu ni ithu kusema Ngai arotuteithia muno atumia hau no ngwendaga kuga atiriri ngwendaga kuga atumia twi hinya no ni wega kumenyaga hinya witu kinyite ha tarorai na this one I'm speaking from experience ungioka gwitu taruo na gwitu Kenyatta kuria ndindaga our young girls are suffering they cannot be able to make a decision ya kuga sha maya ni mehia na kuga o ne gweka tuihoirie airetu maihoire ku a miaka na guku tuli guku ithu no turoho itabaya tuliega mwathani agocwo mehia makwaga gwika a Kristiano Ngai arotuteithia muno that we become practical Christians muthenya wa umuthi as we focus more uhoro wa gutembea na Ngai Ngai arandirikanagia na akahinyiriria muno akanjira atiri hindi tugucera na Ngai ni twagiriirwo kuonekaga andu mena utiganu na andu mena utiganu monekaga na maitho ikuria iguru guku thi mikire-ini itu ya maundu miaririe-ini murutira witu wa wira na maundu-ini maitu mothe twagiriirwo ni kuonekaga we are walking with God na Ngai arandeithia kumenya ati kindu kimwe kigiretia Kristiano tuhote gutembea na Ngai na tuoneke ta andu mara walk na Ngai ni kugiaga na meciria makunderu
Riu no kiugo kiega. Gikuyu kiega mundu ugaga ati a closed mind. Okay. Nĩ mwanyita ũrĩa ndĩrenda kuga ĩtiguo. Meciria maikĩtio handũ matangĩrekwo mahingũke. Tondũ nĩ twamenyerire gwĩka na ithuĩ twa P.C.E.A tũrĩ a traditions. Na nĩ njega nĩ itũtũrĩtie. Ona thaa ici twambia gũciuma nĩrĩa ũkoraga maũndũ mamwe matirathiĩ wega. No nĩ wega kũririkanaga atĩrĩrĩ, Ngai no eke na ahũthĩre njĩra ĩngĩ tofauti na ĩrĩa arahũthĩrĩte ira. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ Ngai na ndahana mũndũ. Meciria make na maitũ maraihanĩire ta thĩ na igũrũ. Mwĩkĩre wake wa maũndũ na witũ itingĩonana. Nĩ wega a Kristiano a sociani kũhingũka meciria nĩgetha tũgĩtembea na Ngai tũkamenyaga njĩra ĩrĩa arenda kũgera. Na tũkamũhe mweke wa kũgera. Na nĩkĩo tũkuona Jehoshaphat mũthamaki. Nĩ njũĩ nĩ arũĩte mbara ingĩ nyingĩ mũno. No mahinda maya tũkerwo nĩ amakirio mũno nĩ mbara ĩno yokĩte. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga ngũhighlightio hanini. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ akĩmaka na akĩgĩa na ihinda rĩa gũseek Ngai arenda atĩa. Na egũseeki Ngai rĩ nĩrĩo kwagĩire na mũndũ ũyũ wetagwo Jahaziel. Na akĩrũgama akiuga atĩrĩ tigai kũmaka. Nĩ tondũ inyuĩ mũgũbatara gũikara. Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwega. Ngai nĩ ekũrũa na nĩ ekũhotana. Na nĩ ndĩyũragia ta Jehoshaphat rĩu eciririe atĩa ciugo icio. Acioire atĩa. Niĩ ndĩ mũtungatĩri kũngiumĩra mũndũ mathĩna ta maya twĩ namo. Atwĩra tigai kũmaka. Jehova nĩ egũtũrorera horerai o ũguo ndeka atĩa. But Jehoshaphat had a very open mind. Nĩ tondũ nĩ amenyete ingĩtwarana na Ngai na nĩ ndĩmwĩrire mathĩna makwa. The rest Ngai nĩ egũtake charge. Mwathani agocwo. Na tũkona Jehoshaphat akĩhorera na akaiguithia andũ ake matige kũmaka. Na rĩrĩa merirwo ũrĩa megwĩka ũguo noguo erire andũ ake nĩ twĩkeiguo. Hĩndĩ ya mbara yakinya rũcinĩ rũu mokĩrire makĩambia kũina magĩthiũrũrũkaga. Makiugagĩrĩria Ngai ũndũ matekĩte hau mbere. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga Ngai agĩtũma thũ ciao cihũrane cio cienyewe makĩhotana. Mwathani agocwo. Ngai arotũteithia gũtuĩka open so that as we walk with him tũhote kũmenya no ahũthĩre njĩra ingĩ tiga iria tũmenyerete. A Kristiano twana rules irathimo citũ twanaga kũgĩa breakthrough thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ wa kũmenyera certain way. Mwathani agocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Paul na Sila hĩndĩ ĩno twĩrwo mathiaga hekarũ-inĩ na makĩona kairĩtu na magĩkahoera gakiumwo nĩ roho ũcio karĩ naguo wa divine kũratha maũndũ. Na makahoera tondũ he mũndũ wathũkũmaga nako andũ makĩambũrũrũka makiuga andũ aya tiega. Na rĩrĩa gwatuĩkire ũguo makĩhũrwo haro yarĩ nene mũno nginya makĩrutwo nguo. Marutwo nguo makĩrwo maikio korokoro. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga maikirio harĩa hathinĩkanu mũno. Na kũu kũrĩa kwĩhithĩte mũno. Na rĩrĩa maikirio handũ hao gũcomplain na gwĩciria mekũhũrĩra ngavana ũrĩkũ thimũ. Na gwĩciria kana chairman nĩ amenyire nĩ tũikirio. Gwĩciria mama wanyu ũrĩa ũrutaga wĩra kũrĩa kwa P.C.E.A. Kana kũrĩa Kenyatta. Kũrĩa kũngĩ ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ. Makĩambia kũgoca, makĩambia kũhoya na kĩrĩkanĩro gĩkauga Ngai agĩũka na njĩra yarĩ nene mũno. Gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kana gĩthingithia gĩkĩhingũra mĩrango yothe na gĩkĩhingũra macegera marĩa mothe mohetwo namo. Mwathani agocwo. This is what God can do. Tũngĩmenya gũcera nake na tũmũrekererie maũndũ maitũ tũtekũhinga meciria maitũ. He can work in a way that is supernatural. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ ndĩ mũira atĩ Ngai nĩ okaga na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Mwathani agocwo. Ngai no oke na njĩra ũteciragia. Tiga gũtindaga ũkĩenderio guoya nĩ andũ. Mwathani agocwo. Ndathiĩ chaplain si andũ aingĩ nĩ mathũragia atĩ rĩu werirĩria gũtuĩka chaplain because it was my choice.
Ro ndarikia gwika theology ndekire chaplains. Ngimera niki gitumaga munyihie Ngai. Nie ne joy ndirabatara gukorwo parish nigetha ngioneke ta ndi mutungatiri wega. Todo ne joy, my God is a supernatural God. He can do things. Hena jerere itagwiciragia. Ni muno tandikire moru. Ni ndire moru, na ndira complain. Mwathani agocwo. Ne tutigai kuhikaraga tuhingite meciria maitu. Todo jereo wiciragia noyo ngeteithika nayo, ya gukorwo ti yo Ngai aragera. Kirekereria ndenda kuga atiriri. Hena maundu mangituteithia guikaraga twihingurite meciria maitu hindi ria tukugera maundu-ini maritu. Hindi ria mbara cingiuka, hindi ria kungigia na haho ta ici twi nacio, hena maundu mangituteithia mamwe mamaya mamo ni maya ngugweta haha. Ni wega gutamburaga Ngai, acknowledging ati ni Ngai na nowe we wiki. Mwathani agocwo. Ungihota kumenya ati kuhuhia gwaku gukira na guthie, guciarwo na guthie, muthenya wa kuhuruka wakinya ni Ngai. Ndungitindaga ugitinda ukihinyiriria meciria maku. Mwathani agocwo. Number 2. Ungihota kumatha Ngai uguo tunerwa Paulo na Sila mekaga. Mundu gwetwo Jehoshaphat kirikaniro gikauga wega muno, athiaga kimathaga Ngai maundu-ini mothe. Ona muthamaki. When you know how to seek the face of God, you will be confident enough kumuhingukira tondu no agere njira yothe. Kumatha Ngai, kumwira maundu maria uragerera, kumwira akuhe favor wa mwira mau mangitigana namo. A Kristiano tuthukite ni kwenda kwihangira. Na waya gukorwo kurehangira tiho kirathimo giaku kiri. Number 3. Kugocaga Ngai ni maundu maria neka. Mwathani agocwo. Njiraga andu atiriri na makona tari ithako. Ni ndungindisa. Ni ona mwanyona uguo. Tondu ni njiraga andu ni tondu ndiretwo ndikana kandigwa. Ngai angere unfair. Ndangierekire Ngai gana. Hindi ria itari na hinya wa gutua itua ngukoma ku nguria ki. Ndiamenyete guikara gwatia kana ngaumirira ku. But God in his own divine way atigereire ne ndaigana. Ni wira uyu kakundisa tha ici. Witao. Ni wega kurahaga Ngai na kuririkana maundu maria ekite. No kanoraga haria kurutite. Ukageria weciria ti hinya wa mundu gukinyetie hau ukinyite. Iyo nego gutuma weciria maku mahinguke. Mwathani agocwo. No koragwo we confident, I am walking with the Lord. I am safe. I am sure my future is great. Bwana Yesu asifiwe. Ona kugea gukorwo mothe ndi hatikaine, ni njoe Ngai tondu ni arandutira ira, ona umuthe no akunduta. Namba 4. Ni wega kwiraga andu toguo ndiramwira. No keraga shaitani. Ate nie ndiri kindu kingi ndihokete. Nie ngwihoka thakame. Nie ngwihoka Mwathani nigetha andu makamenyaga ona ndumehokaga. Mwathani agocwo. Ni tutinda tukienderio guoya ni mundu na gutiri mundu tagakua. A Kristiano. Maundu maingi maria maku matuikite makuhoma ri. Ni kwendagirio guoya. Handu hawirage shaitani. Nie ndihokete uria waragia riua. Mwathani agocwo. Ucio waragia riua na agatuma rithwe. Na agathura ni kugukura na ni kugutekura. Na agathura uciarwo ku waciarirwo. Ucio niwe twihokaga. Ni wega kurahaga uhoro ucio no kauga wanereire. Mwathani agocwo. Namba 5. Ndukanetikire meciria maku marimiti Ngai. Nimwe tondu turi andu ni tuthiaga ukaigua tora igua guoya ria kwagia huho. Gika marriage counseling njuragia mundu atiriri. Tondu wina guoya o ati tondu muthuri waku ni aromba nari.
hau atimia mathikĩrĩirie kamarombana mũno nĩ kũritũ no nginya tũritũhanie nakuo tondũ wĩna guoya thikũ ici kwĩna guoya mũno tondũ atimia nĩ maganire mũno tene kwarĩ athuri nĩo meragwo anga mareka atĩa thikũ ici kwanja atimia atumagaraga nĩ kũritũ ciana cia high school iranjĩrire atĩ mũthenya ũngĩ ndĩ handũ ngĩmathomithia aya atumia matirareka tũhuhie. I was in a boys school. Ndiramenya thĩna ũrauma ha Ngai arotũteithia tigai kũnyihagia wĩtĩkio na tige kũnyihia Ngai. Nĩkĩ Ngai atangĩka gĩa mũciĩ waku? Nĩkĩ gĩkĩ atangĩdeal nakĩo? You just need to be calm, silent, and he will do something that is beyond what you can do. Thĩna witũ nĩ haro, irumi, kanua. Mũtiuge ũcio ũngĩtuĩkaga njino. Maya nĩ maũndũ marĩa mekagwo nĩ athuri na atumia arĩa mahikanĩtie. Kwĩrĩhanĩria no nginya wĩtetere handũ ũhorere wĩre Ngai no mwĩre niĩ ndĩ na thĩna-inĩ ũyũ Mwathani ndakũhoya ndwĩrĩra. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ ciarĩa marĩ twĩkaga atĩa? Can we be open minded atĩ Ngai no aingĩrĩre agarũre mwana waku ona angĩkorwo anyuĩte mĩaka 10? Nĩkĩ atangĩka? Hĩndĩ ĩrĩa biacara citũ ciracokire thĩ mahinda-inĩ ma corona tondũ andũ nĩ ma-affectwo mũno mawĩra andũ mabutwo. Can we be open minded atĩ Ngai no aingĩrĩre as long as we listen to his voice na acenjie maũndũ? Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matũritũhĩra mũno society-inĩ nĩ mũraigua ũrĩa andũ maroragana o mũthenya. Na Ngai arotũthithĩtwo ndĩona yuthi aingĩ ngama igũrũ. Ngai aroteithie mũno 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 ciana citũ. No nginya kanitha tũrũgame harĩa he haitũ. Ciana nĩ itiga gũtinda ikĩmbemberezwo nĩ merwo maya nĩ mehia. Tũikarama tũkaigua anga ningĩ nĩ kwagĩa kĩũndũ, anga kĩngĩ nĩ kĩagĩa mwena ũyũ, anga aya nĩ moraganire, love triangles itahana. Tondũ ciana citũ itiũĩ mũndũ nĩ eragwo ca. Ithuĩ rĩmwe tũthekaga rĩmwe tũkĩmeka cancel kama atĩ I wish no ngwĩre anake arĩa mananjũria kanitha nĩ niĩ ndirĩ ndorio nĩ arĩa matarĩ a kanitha. Tondũ ngĩkũrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai koguo ndugu ici ciĩ haha mbere iria twathomaga nacio gĩthomo-inĩ hĩndĩ ĩyo na ingĩ ciĩ gũkũ nĩcio no twahĩtanagia na tũgatigana tondũ ũyũ nĩ nature ya mũtũrĩre. Ciana citũ no nginya tũci-expose kwĩ maũndũ maya. Tũtige gũtinda thaa ciothe nĩ kũrĩra rĩmwe nginya mũndũ akarigwo tũgwĩka atĩa. Maũndũ nĩ maingĩ mũno ona mahinda-inĩ maya ma corona. We got to be open minded. No nginya tũreke Ngai aingĩrĩre mĩtũrĩre itũ na hinya wake nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani agocwo. He mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ thĩna ũmwe ũrĩa ũratũgia nĩ kwenda kwĩĩkĩra maũndũ. Ndahandũraga kesi ya mũirĩtu na mwanake mahikanĩtie aya nini. Mawathikĩrĩria andũ acio kaigua tũngĩhũra mũirĩtu ũcio rũhĩ ũmwambũre ũũ tondũ ahikĩte kũndũ gwĩ kana no ndarĩ open atĩ Ngai no ahũthĩre kana kau na njĩra ĩngĩ. Akaiga we niĩ gũkũ ndingĩikara na mwana wĩna nyina. Ndagĩrĩcia atĩ ũyũ nĩ mũirĩtu mũhonoku ĩ. Where is faith in that? Kana kanini gatoe nyina na ithe monanirie kĩ gokĩra ha. Akristiano nĩ tũhingũkei meciria tũtige kuona maũndũ na njĩra iria andũ monaga nacio. Nĩgetha tũhote kũrekereria Ngai atũhũthĩre na eke maũndũ ndũrĩrĩ cionere.
Ngai arotuteithia muno that we may be open, that we may give God space in our lives. Twamwira mathina maitu tukamurekereria. Mwathani agocwo. Let's not close our minds. Nijue mamu wanyu iniroti mwega. No, practice your faith omwende kou kongi utigire Ngai. Imudi agerie gwiciria, what can we do? These things are too much. Tondu nie ndirenda gwika, tondu uyu ni ekire, ndirenda tuhurane haro ngudi. Onoko ti ngudi physical. Tondu ni uranjekire nie ngwike. Kinya ni mwe wana kanitha-ini nginya haha tukoragwo na hau tucokaga. Ukarora haro iria ciekuo karigwo ati andu what is wrong with us? Niki kiuru. Ka Ngai ura twatungataga atwikire mundu ta ithuĩ. Ati nĩ mũkũrania simple things. Simple things. Kanyi nĩ mũigua haro icio. Na tondu nĩ cigĩũkĩte thikũ ici ciĩ handũ hothe. Haro cia kanitha. Utangimenya nĩ cia andũ. Andũ maikarĩte haha ũguo tuoyage moko igũrũ. No mĩtugo ihana ya kũrĩa nja kwa. Kũrĩa wĩigua magui magakorwo. Ngai arotuteithia mũno. Let us be practical Christians who can be open-minded. Tutige kuhinga tondu kuhinga gũkũ nĩkuo kũratũma twĩcirie no twĩrũĩrĩre. Let us give God space in our lives. Atũrũĩrĩre mbara. And he will do great and mighty things which we have never imagined or even thought about. Tondu nĩ Ngai. Kei tũhoe. Mwathani nĩ tũgũgũtĩĩa mũno makĩria nĩ tondu wa wega na ũtugi waku. Na kĩo kiugo gĩaku kĩrĩa Mwathani kĩ hinya mũingĩ twakũhoya kĩrogĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ ũtũkorete maũndũ-inĩ maingĩ tũkĩaga gũkũhe nafasi tondu wa gwĩciria twĩna njĩra iria tũngĩhũthĩra Mwathani nĩgetha twĩrute thĩna-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. No nĩ tũkwenda gũkũhoya tũrekere no tũteithie mũndũ hake that we may be open in our lives nĩgetha tũhote gũkũhe mweke wa gwĩka maũndũ marĩa Mwathani ũngĩĩka manene ona makũmakia ndũrĩrĩ. Twakũhoya Mwathani ũtũhũthĩre mũndũ hake no tũteithie kũririkana atĩ watwĩtire nĩgetha Mwathani tũtuĩke andũ a gũthondeka other disciples. Kũrĩa Mwathani tũtuĩkĩte ihingo twakũhoya tũrekere. Kũrĩa Mwathani ũkorete tũnyihĩirwo na tũgakũnyihia ithe witũ twakũhoya tũrekere. Twĩke wega o mũndũ hake thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩtũmuongere rũhĩ rũngĩ. Tũkwendaga kũrekia tũmuongere rũngĩ. Tungatĩri Ngai akũrathime na gwĩke wega ũguo noguo watũpromisire nĩ ũgacoka ũrĩkĩrĩrie ũhoro wa gũtĩĩa Ngai na kwĩnyihĩria Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tondũ Mwathani nĩ mũrakaru nĩ maũndũ marĩa mothe tũreka kũringana nginya na mathomo marĩa tũthomire nginya kĩrĩ ũrĩa twahunjĩrio. Mwathani nĩ mũrakaru. Na no kĩo twero wega atĩrĩrĩ andũ a Ngai. Acia twakinorĩnji Ngai hingo ciothe. Either kwĩna ũru, either kwĩna gĩkeno, acia twakinorĩnji Ngai hingo ciothe. Na nĩguo mũtungatĩri akinyue maĩ nĩguo hote gũthiĩ session iyo ĩngĩ. Twakinorĩnji Ngai mũthuri hihi nĩ okire ũtukũ kana mũtumia nĩ okire ũtukũ. Ta kanyamũ karĩa karatũrenda. Mũthuri nĩ acererwo. Na acererwo oka auga hingũrĩrwo. Mũtumia amwĩra kũu uma coka kuo. Nake akĩmwĩra tondu gũkũ nĩ gwakwa ũrĩa ngwĩka-rĩ, niĩ nĩ ngũgĩthiĩ na ndagĩthiĩ mũtikanyona rĩngĩ. Na rĩu nĩ rĩrĩa mũtumia akĩiguire agĩcokete tondũ akĩigua ndagacoka rĩngĩ akĩona ndakĩruci mũthuri atĩ akwaria ma onokorwo nĩ ngwambĩte kũmia ngoro. Akĩoire kĩhiga harĩa maĩ-inĩ akiuga niĩ nĩ ndathiĩ na mũtikanyona rĩngĩ. Na ngwĩikia haha kana ngũthiĩ ndĩũrage kaũndũ ta kau ũguo. Akĩringithia kĩhiga maĩ-inĩ. Na rĩrĩa mũtumia akĩiguire maĩ nĩ magamba hau akĩigua mũthuri nĩ atonya ha. Nĩ atonya kĩ-inĩ? Maĩ-inĩ. Nake akiuma rĩu ahingũrĩte akĩũria mũthuri wakwa. Mũthuri harĩa ahithĩte acomokire akĩmwĩra we ĩndĩ ũkũhingĩrĩirie rĩu we nĩ ũgũikara nja na niĩ ndonye nyũmba. Na ũkiuga nĩ ekuga mbu amwĩra uga mbu no thaa ici-rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo e nyũmba nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo e nja. Korwo nĩwe ta njĩra ũngĩũgire atĩa? Ũkuga mbu getha ici uma ku. Ũguo andũ a Ngai nĩ twakinorĩnji Ngai hingo ciothe tondũ ndegũtũra aceragĩrwo
Kautage mwitia na mahoya na niguo twero. Cia Ngai intervene, maundu mothe nimewika atia. Maundu mothe nimekwagira. Mutumia oge, muthuri oge rateng'eririo ni mikora, mutumia arakumuhingurira. Gate-ini yake kiringaringa, mikora iroka na iramuraga. Atumia ona hare mutungatiri akiuga ni tureyihuria muno. Na ni tureyihuria muno na tumenye atiriri, muthuri niwe mutwe waki. Amuci nake Jesu Kristo niwe mutwe wa kanitha. Atumia ni tugitigere mu kuga ati no tuigane tungigana na atia na maandiko ni marauga ka tutongoragio niki tutongoragio ni maandiko ona mutungatiri muthuri wake ndimuwi mutungatiri kiugi wathie ku hindi ha muthuri umwe araugire ati wakinya gwake ni kurugama arugamagirwo ni ciana ciake na mutumia o mundu na principles yake na method yake uria kwenda uikara riu okoro mutungatiri kwao uria ni arugame kana yake atia kana mwite uria wothe kumwita niguo kwagiriire ni tondu tutingigana na muthuri no tondu ithuĩ nikio tweremirwo nikwirekereria nikio urona ni ukwirwo thie kana ukaringo haro iria turonaga haro muthuri araringo haro na karumo kara akenda gutinika ni tweigwe tondu niguo twerwo acia Ngai aturwirire uraringo we mwana na wi muthuri a man urahoro haro yothe fiu atigo no nginya tumwirire nyumba ya tondu muthuri we mutwe wao we Ngai twamurathime na mwike wega na murathime na menye tutongoragio ni kiugo kia Ngai ici ciugo irona handa oikara thini wa ngoro citu tukanyiha twagia indo twarathimo gutiri hindi andu mangiganana na tutuike akuhoyanira na guteithania muthuri umwe ahorire thimu anjira riu mara supply mask cukuru-ini guteithia andu na kuri andu marathi makarega riu ta mask ni ciareho ati mundu ndakareherwo cukuru utuike ati irarehetwo ni amubunge fulani ati ni akurakara arakara ri ciana ciaku ari agoka gwika ati undu wa bata uri agoka no ngirici no ithano karehe ati ni mundu wake kana ni MP wake ni agiria ciana iheo mask Ngai yao tuteithia na tuike wega tuhorere mutungati witu ruhi tumucokerie ringi na tumwire athie agacoka ringi itiguoi na ciamani witu haha uguo bampa kwa bampa nimekwaranirie na mutungaji witu na ni agoka ringi na niguo atutindike na kiugo kia mwathani to kiugo kia mwathani nikio gituturagia. Back to you mchungaji. Ndukiega no thaka Good, reke iturugame nigetha tuthie metha-ini ya mwathani tukuhuthira cia githweri tondu nicio cigutuigana wega kei tuthie na mbere. Nimrudishieni Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo, basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali
kwa yasiyochachika ndio weupe wa moyo na kweli. Tuketi na tuandamane pamoja. Bwana Mungu alinena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiimbe, usishuhudie jirani yako uongo, usitamani chochote alicho nacho jirani yako. Bwana uturehemu. Kristo msaada wetu katika jina la Bwana. Haya, wakati huu naomba kila mmoja wetu tukaweza kupata nafasi kujiombea kila mmoja wetu ili tuweze kujitakasa mbele za Bwana. Tuombe. Mwenyezi Mungu ambaye kwako mioyo yote iko wazi, haja zote zinajulikana, na ambaye kwako hakuna siri zilizofichwa, takasa mawazo ya mioyo yetu kwa upuzio wa Roho wako Mtakatifu, ili tukupende kwa ukamilifu na kulitukuza jina lako takatifu kama ipasavyo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wakati huu sababu na kunaweza kuwa watu ambao walikuja nyumaye, tukurugama tubure uria twitikitie nigetha tuthie na mbere. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mungu wa iguru na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyairwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akĩhaica igũrũ, na rĩu ĩikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe. nĩakoima kũu. Oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, Naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen, amen. Tuikare thĩ. Wapenzi katika Bwana, sikilizeni maneno ya ushirika mtakatifu kama yalivyonenwa na Mtume Paulo. Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule alisalitiwa, alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivyo baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni haki na wajibu wetu wakati wote na mahali pote kukushukuru wewe, Bwana Baba mtakatifu, Mwenyezi Mungu wa milele, uliyefanya mbingu na dunia na mwanadamu kwa mfano wako, na ambaye kwa upendo unashikilia vyote ulivyoviumba. Tunakutukuza na kukusifu pamoja na watu wote mahali pote na wakati wote na malaika wakuu na jeshi lote la mbinguni. Tunakuabudu na kukusifu sasa na hata milele tukisema, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Utukufu una wewe, Bwana uliye juu, kubarikiwa ni yule ajaye kwa jina la Baba. Utukufu una wewe, Bwana uliye juu. Tuombe. Bwana Mungu,
wetu. Tushushie Roho wako Mtakatifu ili atutakase na kutakasa karamu yako ya mkate na divai, ili mkate tunaoumega uwe kwetu ushirika wa mwili wake Kristo, ili sisi tunapovitoa kwa imani tuweze kuwa washiriki wa mwili wako na damu yake na baraka zake zote, kwa kulishwa maisha yetu ya kiroho na kukua katika neema na kwa utukufu wa jina lake takatifu. Bwana, sisi hapa tunajitoa kwako, roho na mwili, kuwa sadaka yenye maana takatifu na iliyo hai, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tuseme amen. Damu ya Yesu, Jesu na deira
twina na alcoholic haha ina Elda Karanja, so karibieni na tukiumane thutha wega tutika put gap nigetha to save on time. Okay. Na twarekia ikombe tugaikia ite icio cigitwo hau kabaketi-inĩ. Nakame
wako na kukunywa damu yako. Pamoja na hayo, haya ni matoleo ambao tumekutolea ya shukrani Bwana. Inapoenda kufanya kazi yako Bwana, twaomba ukumbuke watu wako. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Turugamite uguo reke tuhoe mahoya ma kurikia. Mwathani Ngai witu, ni tugugucokeria ngatho ni undu wa wega waku ugituhe irio icio cia roho na nicio mwiri na thakame ya muruguo o uria weheanaga mahinda mothe nigetha kirindi gia thi kigie muoyo. Na riu haha Mwathani ni tweneana hari we ithue ene maroho maitu ona miri itu ituike cia gukuhakira igongona riria ri muoyo. Tuteithie tutonywo ngoro-ini citu ni hinya uria umanaga na igongona-ini ria Mwathani witu. Tutonywo niguo mutonyere uria ungituma ati tondu wa kugwatanira na muti wake wa kwambirwo tukagwatanira na riri wake onaguo. We Ngai wa wendani na gikeno na thayu, uhoro witu ni twagutigira ona wa endwa aitu aria twendaine muno nao na wa andu aria othe tuli a ithe umwe nao uhoro-ini wa witikio. Utumenyagirire ithuothe tuikarage tuli o aku. Tuohanie hamwe na andu a kanitha aria marikitie kuhotana makainukio gwaku. Tugie ngwataniro imwe theru na ya gukugatha na ithiriro-ini utukinyie ithuothe kuri maundu ma gikeno maria tutangihota kumenya riu, maria uthondekeire aria makwendaga. Na riu uria uturaga watwendete na gituohora na thakame yake hari kioho kia mehia maitu, ningi agitutua aguthamakagira girwo niwe. Tuikarage turi athinjiri Ngai, owe ithe ri riri ona wathani irogia kuri we nginya tene ona tene. Tuga amen. Naguo riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uroikaragia ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu nakuo, nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete, onake riu onake muru wake Yesu Kristo Mwathani witu. Nakio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe witu na kia Muriu na kia Roho Mutheru kirogia na inyuĩ riu na kiroikarania na inyuĩ riu na hindi ciothe. Amen. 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 Nitwakinya mwisho wa githomo kio muthi. Otoguo twaheyo kirathimo ni mutungatiri, muthie na wega na Ngai twamurathime. Lakini he undu umwe meri mariganeire. District ya Halisi marorio ni eroda wao tondu ni twarikia service mutigo fellowship yanyu. Halisi mutigo fellowship yanyu. Au hage chairman kugunyete akanjira andu aria makundanagia tumai ndukanage gukundia mundu tawe tondu nawe ni ugakundio. Hena kaundu keho ka mchungaji witu riria ageire na mutino na hinda riri ni hindi turamukundia tumai tondu ana gukundia kana ni agagukundia nawe ni tondu njikana njikaitire maruru na weka wega niwe weika. Riu ni hindi yake arakundio tumai niguo ahota gutungata wega. Andu aria othe me WhatsApp-ini ya project ya mchungaji ya ngari tondu tutirakehitha pledge niguo tumenye haria tukinyite. Geria iko pledge kwina andu ta 90 mata pledgete pledge niguo tumenye haria tukinyite ni tondu mugithi ni urakurire na riu wakura no nginya ugikinya station iyo wengi tondu ndurugamaga handu urugamaga station iyo wengi hakuhi. Ko ni urakurire no guthii urathie mugerie ko pledge niguo tuhota gukinya station iyo wengi tumenye haria turi. Ndukana noge na gukundio mai aria manangundia na ni ngamakundia na aria magagukundia ndukanariganirwo nio. Muge na wiki njega ina irathimo cia Ngai na murathimo ni Mwathani. Otoguo twahunjirio na twerwo na twahoerwo murimu ithui ndungetuona ni tondu turi amwe na Ngai no tukihuge na twikire mask
na twithambe moko na tutikageithanie mawatho turumirire mawatho maria mangi na ni Ngai witu ni eguturathima ni tondu Ngai ateithagia uria witeithitie. Rugamai. Praise itu Ngai amurathime ni gututwarithia wega uguo. Ngai amurathime na mweke wega kwaya itu. Thengio Ngai yitu amurathime ni gututwarithia wega uguo. Mutungatiri witu na thuri a kanitha chairman Ngai witu amurathime na mweke wega mutungatiri thie na ngeithi members itu murathimo ni Ngai muge na wiki njega na mugeithanie kwanyu mugeithia thuri na mugeithia atumia na ciana. Itiga kuga papa ni wega tondu ni unjui ngoe ni ndacokia ngatho mbere yaku yugaga ni wega